Ũhotekeku o wothe wa mĩario ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtio nĩ NASA gatagatĩ kao na Jubilee rĩu nĩ ĩkuĩte thutha wa mũtongoria wa bũrũri kuga arĩa mathiĩte na mbere na ũteti meterere nginyagia mwaka wa 2022 hĩndĩ ĩrĩa magatitimũrana na mũnini wake William Ruto. Akĩaria hĩndĩ ya mathiko ma nyina wa mũrũgamĩrĩri atumia kaunti-inĩ ya Murang'a Sabina Chege kaunti-inĩ ya Murang'a, President Kenyatta nĩoigire rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũrutĩra Akenya wĩra no ti kũmanogia na ũteti. Inafika wakati ambapo twasema siasa zitoshe, tuungane pamoja, tufanyie Wakenya kazi, kwa sababu that is what Kenyans now want. They want to see our country transformed. They want to see our country moving forward. And that is the dialogue we want to be participating and engaging in. That dialogue that transforms lives, that brings development. Lakini hii ya kuongea masiasa, masiasa, hii igojee 2022, mtaongea na William, mimi nitakuwa naenda nyumbani. Mĩario ya president nĩ ĩnyitirwo mbaru na ũritũ nĩ mũnini wake William Ruto ũrĩa ũkĩrĩire na njĩra nditũ atongoria a NASA akiuga maretua matiramenya ihinda rĩa ũteti nĩ ithiru. Kwa sababu siasa imefika kikomo na mashindano imefika mwisho. Sasa tuko na serikali, tuko na viongozi na tuko na sera. Deni tulio nayo sasa, kwa sababu wananchi wamemaliza sehemu yao, wametupatia nafasi ya kuongoza. Deni tulio nayo ni deni ya maendeleo na kupeleka taifa letu mbele. Hau kabere mũtongoria wa kĩama kĩa ANC Musalia Mudavadi nĩegũtĩtĩrithĩtie mĩario ĩrĩa marenda ti ya gũthondeka thirikari ya ũrũmwe. We want genuine, honest and transparent dialogue in a framework that is acceptable to all. Nyina wa Sabina Chege ahurũkire kũhĩtũkĩra mũtino wa barabara mwena wa Kĩnyona kaunti-inĩ ya Murang'a harĩa mũthuri wake agĩire na nguraro njũru mĩeri ĩrĩ mĩhĩtũku. We'll always remember you, Grandma, because there will never be one to replace you in our hearts. And then... Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmemia wa Mwangi.